Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũrĩ thayũ harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ amu nĩ cikĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwainĩ nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ matiganĩte marĩa magĩtinda makĩhanĩka. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Na raundi baba, usitufanye nini ya chini chini hapo. Tunataka utoke hapo na clear information. Atongoria na mũingĩ gũtũgĩria ũiguano wa President William Ruto na Raila Odinga kũgĩa na mĩario ya maũndũ marĩa Azimio ĩrendekithia. Ahũri biacara na andũ arĩa magurarĩte mĩrũrũngano-inĩ no kĩrĩro kĩa nũ ũkũmarĩha hathara yao. President William Ruto kũgĩa na gĩikaro na atongoria ya Kenya Kwanza bunge-inĩ cierĩ kwarĩrĩria ũmbi wa kamĩtĩ ya hamwe kwarĩrĩria maũndũ marĩa Azimio ĩrendekithia. Riboti icio cigũkorwo cigĩgũkinyĩra na njĩra ĩgwete hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũingĩre na twambĩrĩrie thĩinĩ kana twambĩrĩrie mohoro matũra-inĩ. Thutha wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũiyũkia rĩtana rĩa President kũhe mweke mĩario nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa ngwatanĩro Azimio ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria thirikari ya Kenya, atongoria na ikundi nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga kinya rĩ gũcokanĩrĩria mũingĩ kũrigĩrĩria ũtũma makĩria norogwa Raila Odinga kwaga wĩrutĩri wa Raila Odinga na mathaa manini thutha wa President William Ruto kuororohia mũrũgamo wake na kũhe mweke mĩario nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria thirikari ĩhingie. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarũmĩrĩire ya Raila Odinga ĩrarĩ ya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda. We have a statement. Itua rĩrĩ rĩu rĩkĩrurumũra mawoni matiganĩte kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK hamwe na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga mĩario noyo njĩra ya kũnina ngũrani cia ũtongoria iria igũmĩire bũrũri. Jambo hilo ndilo wananchi wa Kenya walikuwa wanatarajia kuona wakisemezana na wakiongea sasa kama viongozi na kukaa kwa meza kuelewana. Kumekuwa na vurugu na wakati sasa wameingiza maneno ya kusema tuongee na tujadiliane na tusikize. Sisi kama wananchi na wanasiasa tunataka kusema tunakubaliana. Otishira wa sava kana wagithurano kiria kirathirire. Shiro hata yuko tugishira ni uria andu mekwena keki ya bururi na njira ya agirire. Kwa ihinda rĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano, ahũri biacara makoretwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Ahũri biacara sekta-inĩ itiganĩte arĩ ni hamwe na rũhonge rwa motungata ma ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga na Naikuru rĩu marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa biacara ciao kwarahũka rĩngĩ. Andũ arĩa ma-affectagwo mũno ni kũrĩa athii makuagwo kuma gũkũ Kĩrũgũya makathiĩ Tirum. Mkumbuke ya kwamba uchumi wetu umeenda chini sana. Wakati kuko na hii maandamano, hata wale ambao ni wawekezaji wanaweza kutoroka. Kwa sababu mwananchi wakati tunapigana, mwananchi sisi ndio tunaumia, biashara zinakwama, biashara zinaweza kurudi chini. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo shughuli ni za kawaida. Lakini wakati mtakapokuwa mkiketi chini muongee ya kwamba mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida, mambo na unga. Gũkĩrĩ ũguo amwe a arũmĩrĩri a Raila Odinga nĩ matetete kwaga gũkuruhanio itua-inĩ rĩrĩ rĩu makĩonania wagagu wa ũhotekeku wa ngeithi gatagatĩ ka Raila na President Ruto, mecũrania marĩa matũmĩte mekĩrĩre nganja wĩheani wa Raila Odinga wa kũrũĩrĩra mabataro mao. Na raundi baba, usitufanye nini ya chini chini hapo. Tunataka utoke hapo na clear information. Jana waliamua eti wameachana na mambo ya maandamano. Bei ya unga imeshuka chini. Gharama ya maisha imeshuka chini. Tunataka kuona maisha yetu ikiwa imetulia. Mali ilikuwa ile wakati wa Kibaki.
mendekithia-inĩ make kũrĩ thirikari nĩguo arũgamie mĩrũrũngano, Raila nĩ aroririe kweherio kwa macira ma ateti ngwatanĩro-inĩ ya Azimio arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũtongoria mĩrũrũngano, na ũmũthĩ wabici ya thitango cia mũingĩ yatĩya rĩendekithia rĩrĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Kahawa Boaz Ombewa nĩ warekereirie atandatũ aya arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Opiyo Wandayi, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate Stewart Mazayo, gatagatĩ kangĩ. I hereby allow that application. The accused persons are discharged under section 87A of the CPC, cash bail to be refunded to the depositors. Ni lazima tuanze kuangalia ni vipi tunaweza kutumia njia iliyo si ya kimabavu, njia ya heshima kuwashtaki wale viongozi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gũkĩria ũguo. Na tũrĩ ndeto-inĩ oro ĩyo nĩ atĩ ona thengia wa wĩiguano wa kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio gũkinyanĩrio mũthĩ wa ira, rĩu namba nene ya Kenya makĩria ya biacara matigĩtwo mekonotete magĩtara o hathara makĩria kana makĩonekana kũriganĩra matoĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ makahũthĩra gwĩcokanĩrĩria o rĩngĩ. Aingĩ ao njũria aya nĩ arĩa nduka ciao ciairwo na gũthũkagio, makĩũria thirikari kwaga kũriganĩrwo nĩo kuona no gwĩkora mekorire handũ icanjama-inĩ matoĩ mekwĩruta atĩa. Thengia rĩera rĩa thayũ gũcokereria gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kumana na kũrũgamio kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, kĩrĩa gĩtigĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha kumana na hathara makĩria kũrĩ onjoria nini, rĩu ingĩ ao magĩtigwo o hathara matangĩhota kwĩruta. Mwena wa B Center Umoja gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ĩno nĩyo yarĩ mbica ya ũtukũ wa mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa aici mararire makĩgangara na indo ciene, ene matuka magĩtũngwo nĩ matuka matigĩtwo marĩ kĩberi na hathara nene. Matĩkire ta ithaa igima magĩkabunja nduka na magĩbauru na magĩkua stock yakwa yothe. Tugacemania na Grace Pasiani ũrĩa ũkoretwo akĩendia mĩithikiri na toy cia ciana hamwe na mũthuri wake nduka-inĩ cio igĩrĩ mwena ũyũ. Nduka ya mĩithikiri arĩyo yarĩ gĩtumĩro kĩa aici aya kiumia kĩhĩtũku. Mathiĩ na mĩithiki ta ya 150, ĩyo nĩ ta milioni 2.5, tondũ nĩ mĩithikiri yumĩte Germany na nĩ mĩithikiri ya quality njega. Ingĩenda thirikari angĩkorwo nĩ ĩkũhota gũtũteithĩrĩria matũhote kũrĩha marũni. Grace agatarĩria thabarĩ ndaya ĩrĩa magereire mangĩgakinya haha. Twambĩrĩirie na gastoko kanini ka mĩithikiri 10, ona ndarĩ na gatuka kamwe, rĩu ngĩcoka ngĩrent nduka ĩno ĩngĩ nĩgetha njigage mĩithikiri, tondũ ndathire ngĩongagĩrĩra stoko, na twambĩrĩirie wĩra ũyũ hĩndĩ ya corona, twambĩrĩirie na mbeca cia gũkomba, tondũ wĩra ũrĩa twarĩ kuo mbere nĩ wambĩte kũrũgama. Matĩna manini kuma haha tũgacemania na anake anini arĩa nĩ onjoria nyama, rũgano rwao rũkĩamũkĩria o hathara. Ndĩrathire hathara ngigana 180, ingĩtara mbeca ciakwa iria ndĩracokanĩria na ndirĩkĩtie nginya gũcira, tondũ ndĩroete karũni handũ. Aya magatarĩria ũrĩa ũici ũyũ mahatĩrĩirie kuona mairwo nginya kĩrĩa kĩarĩ kĩhĩu. Kuwa macini maikuwa thaburia, nginya thaburia ya ngima yo yenye nĩ makuire nayo, nginya gĩciko. Rĩu niĩ ndambĩrĩria kĩambĩrĩria, ona ũngĩrora gĩcicio gĩkĩ haha ũũ, nĩwona nĩ hĩndĩ ndĩrakĩambire ira wega. Manze kasi tumesoma, alafu sasa unaona hatuna job, hakuna wira tunachapa, tunasaidiana hapa kimorio tupate job, lakini unapata hawa watu nao wanataka kufanya kazi, unakuja kuharibia watu biashara. Kuona ũtongoria wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ũtarĩirie ũrĩa matanyĩte kũhingia mendekithia mao, Akenya kawaida magatigwo mekonotete gũtarĩ ũndũ ũgwetetwo wa ũrĩa hathara yawe kũrĩhwo, thengia yao gwĩkora makĩhonia ironda materehereire. Aingĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tondũ mroni no mwaka ũrĩhe. Rĩu tũrona rĩu ona maandamana na mathi kwaria mwananchi no tiga akiumia. Kũringana na Hussein Khalid kuma gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa, nĩ hinda wa thũthũgũndũ wa ũrĩa Kenya marĩrĩhagwo, kĩrĩa mate hĩndĩ ya nditimũrano cia kĩũteti kuona itigagwo o ikoigu na ateti. Wale wote waliopata hasara katika haya maandamano, bidhaa zao, maisha yao yapewe kipaumbele. Hakuna haki ya kisiasa ikiwa hakuna haki kwa wale wamepata. Atigĩirwo ahũri biacara nini, kiũria kĩnene kĩrĩ no kũrĩha kana kwarĩrĩria ahũri biacara nini arĩa matigirwo magĩtara hathara.
Adini ya Kameme TV kuma mwena wa Umoja kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Bataru wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba kũhũmũka oro hanini. Riboti icio ciĩgemainie na ũhoro wa mĩrũrũngano nĩ tũgũkorwo tũgĩcithathaũra ona makĩria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hii Easter, burudika na Star Times. Enjoy amazing Easter offers on our decoders at our business halls. DTT paid decoder reduced from 1,499 to 1,200 shillings. DTT FTA decoder reduced from 2,699 to 2,299 shillings. DTH decoder reduced from 1,499 to 1,300 shillings, inclusive of 1 month classic subscription. Offer runs from 27th March until 10th of April 2023. Star Times. Enjoy digital life. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro Matuura-ini. Thukuru wa airetu wa Mukumu Sacred Heart ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa arutwo erĩ gũkua na angĩ makĩria ma 500 kuonekana na bacteria kuma maĩ-inĩ ma irio, aingĩ ao makĩonekana gũkorwo magĩtahĩka na kũharwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Jared Obiero oigĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe kanya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũtabania ũthuthuria makĩria na kũhũrana kana gũkũrana nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Thutha wa arutwo erĩ gũkua, 25 gũkoma thibitarĩ na makĩria ma arutwo 500 gwĩkora na mathĩna ma nda kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa gũtahĩka na kũharwo gũgĩkũĩrwo matheru marakuire kumana na bacteria ciumanĩte na maĩ kana irio, na arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega hamwe na St. Elizabeth Mukumu Mission Hospital. Akiaria thutha wa thukuru uyu kuhingwo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa ithũĩro Jared Obiero augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe kanya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie thĩna ũyũ. We have learned that in April last year we also had a similar situation, so we need now to sit down strongly with our partners, the county government specifically, and the leadership of the county, who have also come strongly, and we've had a very good meeting that we've gotten proper directions,
And I think it's in the interest of the child and interest of our school. Seneta wa Kakamega Boni Halwale niorotete urugamiriri wa thukuru uyu akiuga riri tirita ria mbere thukuru uyu rekora thina-ini ta uyu na mwaka muhituku ni maheirwo mitaratara iria mabati kurumirira niguo kuhitana na thina ta uyu no ndiarumirirwo. Akiuga na mai maria mahuthagirwo thukuru-ini uyu ni makuma kambuni ya Lake Victoria na mangi magutheruka handu. We would like to give condolences to the families of those 2 students who have left us, and we want to wish speedy recovery for those ones, like there is one in the ICU and the other ones who are not well. We want to assure them they are in our prayers. The school is going to stand with them. The government is going to stand with them. They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon, and this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. Governor wa county no Fernandes Barasa augite itacokia ria kuhinga thukuru uyu rikinyanirio thutha wa miario na kuiguithania gatagate ka nyiti itemi matiganite. Samples were taken to Kameme laboratory for investigations. As at now, we are still waiting for the culture results so that we can establish the root cause, especially getting the medical cause of the situation here. Apart from that, we also took some water samples which have been taken for investigation. And so far, the water samples have been declared safe. Kwerikanite arutwo thukuru-ini uyu makoretwo makireirio njuru hamwe na kunywa mai matare matheru. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Ucio ni uhoro wa kieha na tukwamba guikara o hari ndetwenge haha ya kieha ni ati mundurume umwe ni akuire na angi matengerio thibitari mari na nguraro njuru kurumirira muhatikano wa andu aria makuyumiritie gwetha fomu cia basari cia mathomo mwena wa Githurai gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru. Aria meyoneire gicanjama giki moigite mundurume ucio akuire thutha wa kugoithio thi ni kirindi kinene kiria gikuhatikanaga o mundu akienda kwamukira utungata wa basari ari wa mbere. Mundurume ucio kurikanite ta James Ataga akuire umuthi mwena wa Githurai kuria kamiti ya CDF ya Ruiru kuheanaga fomu cia basari muhatikano munene ukirikana gucungiriria guthinikanio gwake na kugwa thi. Kuratuika Ataga uma gatagati ka magana ma andu aria mekwiyumiritie kwamukira utungata uyu uingi wa andu ukionania thina mukiroku wa mbeca urio muno manja gusukumana on the process ni muthuria gwirirwo ni andu murango wa inguro makigeria akinya Ataga arerikana gukiro thibitari munene wa KU atumia atatu nao makirikana guthie na mbere na kwamukira motungata mathibitari-ini ngurani thutha wao kuhatikana umucamanio-ini uyu ta uria aria meyoneire gicanjama giki maratariria. Uria warikia kuhuruka uma namba 700 ma kindu riu andu manja gusukumana ri niyo asukumire wa gwirwo ni andu na andu mageria kumwangikira watuika ni akua nigo areirwo guku Kenyatta Referral Hospital akorwo ni auruka, lakini bahati mbaya amefika hapo, nimesikia amekufa na akamwambia nimekusikia line ukuje kupanga line. Wakaenda vile niliambiwa, wakifika karibu na mlango penye walikuwa waingie ndani wakasukumana. Mubunge wa Ruiru Simon King'ara na urio kuheanaga fomu cia basari mwena wa Githurai agicakaya gikuo kia Ataga uria ugite ni umwe wa andu aria mahatiririkite muno gicigo-ini giake. Indi uheani wa basari mwena uyu ni ukirirwo amwe a family ya Ataga makiuga utongoria wa gicigo giki ni ungi gwibangite wega niguo kugiririria mutino. Ni heri ofisi ya mbunge ipange mambo yake vizuri sana so that hiyo crowd management ifanywe vizuri, kwa sababu mtu kwenda kutafutia watoto wake asubuhi just because hakuna management mzuri ya crowd, napata mtu amekufa na ameacha watoto wake. Mheshimiwa King'ara aangalie hii familia
ipewe priority, isaidiwe mahali itawezekana, lakini hii jambo haingetendeka kama angegawa hizo wards. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku ahũthĩri a barabara 1,072 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara. Riboti ya ministry ya ũkui ĩkĩonania atĩ mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia mũũru wa ngari o ũndũ ũmwe na amwe a ahũthĩri kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Kũringana na minister wa ũkui Kipchumba Murkomen, mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mũthia-inĩ wa kiumia na mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, Thika Super Highway na kaunti-inĩ ya Machakos, arĩcio ikuĩire mbũri ta tha. Andũ 1,072 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, na gatagatĩ-inĩ ka acio gĩcunjĩ kĩa 83% nĩ arũme. Kũringana na rũhonge rwa gũthingata wũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, namba ya athii a magũrũ arĩa makuĩte ĩrũgamĩire 362 arĩa makuĩte makuĩtwo nĩ ngari, marĩ andũ 188, nayo namba ya ikuũ cia matereba ĩkĩrũgamĩra 108. Lose more people in the highways than any other place in the country in terms of road accidents, but for pedestrians we lose most of the people in urban areas, and Nairobi is leading in this regard. Ministry ya ũkui ĩhithũrĩtie mahinda maingĩ ikuũ ici ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia mũũru wa ngari gũtarĩ na kĩharĩro, ngari gũte mwerekera, o ũndũ ũmwe na amwe a athii a magũrũ gũkorwo matarĩ na wũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahũthĩra barabara, atwarithia a bodaboda arĩo matongoretie gũkuruhana mĩtino-inĩ. We have notified NTSA to be extra vigilant to ensure that Kenyans move safely to where they will be going. The traffic is anticipated to start ushering in from Thursday evening, and also to when they are coming back. Kũringana na minister wa ũkui Kipchumba Murkomen, gĩcunjĩ kĩa 48% kĩa mĩtino ihanĩkaga mathaa-inĩ ma ũtukũ kuma mũthenya wa gatano o kiumia, Jumamothi ũndũ ũmwe na mũthĩ wa kiumia gatagatĩ-inĩ ka mathaa ma thaa 11. It's either that men travel a lot, okay, or they have their behavior, they take too much risk on the roads, or they are more distracted when driving on the roads. Barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, barabara nene ya Thika Super Highway, ũndũ ũmwe na kaunti ya Machakos nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩtino mĩingĩ ikoretwo ĩkĩhanĩka, ahũthĩri a barabara makĩũrio kũgĩa na wũigĩrĩrĩki na makĩria mahinda-inĩ maya twerekeire mambura ma Easter. It's because someone trains one afternoon and tomorrow that person is on the road and is carrying a passenger. You just go to a maize farm and train, or a wheat farm, you train a whole afternoon, and the next day you are a motorcycle driver excited about speed, and you're carrying somebody, and you're carrying someone without helmet. It is just terrible. We want to make sure that every person who's going to handle a motorcycle or a vehicle on the road must have the proper training. Ona kũrĩ ũguo, ministry nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui kũrĩa marutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ ahũthĩri arĩa mekũnyitĩkana matarĩ na wũigĩrĩrĩki na gũcũngĩrĩria mĩtino. I think that's, yeah, thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. President William Ruto nĩ orĩtie ikundi cia kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũhoro wa mbeca kũgĩa na ũigananu hatarĩ gũthutũkania harĩ kũhũra njeki tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika, akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie honge cia magoti kana honge-inĩ cia magoti ma mabũrũri ma Afrika. Ruto augĩte gũthutũkanio kwa mabũrũri ma Afrika harĩ ũgai wa kĩgĩna nĩ ũndũ ũgũcokia ũthii wa na mbere harĩ kana ũthii wa na mbere na thutha, amu mabũrũri mothe nĩ makoragwo magĩteithania mathĩna marĩa marĩ namo. It is not sustainable anymore for us
have the IMF and the World Bank and the International Financial Institution in its current configuration. And we are not saying we want an international financial system that is favorable to Africa. No. We want an international financial system that is fair to everybody. Having a fair international financial system is not asking for too much. I think it's just asking for what is fair. We want to access development resources at the same rate as everybody else is. It is a fallacy for anybody to imagine that it is possible to grow any part of the world to the exclusion of any other part of the world. Because whether we like it or not, we share this globe. Na ripoti yo ya president kana ndumirĩrio ya president niyo yatukinyithiria muthia wa mohoro Matuura-ini hwaini wa omothe ni tuguthie na mbere na kuharĩrĩria mangĩ maria magĩtinda makĩhanĩkana wona ciehanda thaa ithatu ni tugutungana o haha thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tuma na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma Maina wa Kĩhumo nĩguo nake agũtirithia thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano tũkĩmenya nĩ atĩa bũrũri woikaire ũteti ũrĩa ũkĩhana na maũndũ mangĩ marĩa makwarĩrĩrio ndũgathengie mũtambo.